kuri tariki 22 wa kanana miaka 40 mihituku niguo mutongoria wa mbere wa bururi Mzee Jomo Kenyatta ahurukire. Muthi uria a Kenya mekuririkanaga muthenya wa umuthi undu uria utumite twaranirie na Isabella Wangui wa Waweru uria ni murigiti wari hakuhe ihinda-ini ria muthia ria Mzee Jomo Kenyatta. Wangui aciarĩirwo mwena wa Nyeri, kiroto giake ari gutungatira muingi, no ndeciritie ni agekora ari murigiti wa mutongoria wa bururi ihinda-ini riu Mzee Jomo Kenyatta. Agithoma tairitu arika riake na agikorwo akiambiriria utungata wa urigiti thibitari-ini ya Kakamega. Thutha ucio ni atungatire thibitari-ini ya Kenyatta kuria ongereire githomo giake na guthomera urigiti wa guteithiriria atumia aritu kuheo ciana. Ihinda-ini riu niguo amukirire marua kuma ministry-ini ya ugima wa mwiri. Na hindi ria ndarutaga wira ndatumirwo marua ngirwo ati ni njititwo State House ati tondendo ngarorage president wa bururi wa Kenya. Hindi yo ni ndamakire muno ni horo ucio na ngiamba ngirega, no ni ndacokire ngitarwo ngirwo ni wega muno gwitikira tondu kibona ni gitio. Thutha wa kwamukira marua mau, Wangui agikorwo ari umwe wa aria matungatagira mutongoria wa bururi ihinda-ini ria miaka 4. Wangui akiuga ari umwe uria wari hakuhi hindi iria Mzee Jomo Kenyatta ahurukire. Agitutariria uria muthenya ucio wahanaga. Riu hindi ya 1978 nirio twathire Mombasa, ni ari na mucemanio na andu mokite na akimona ega muno na akiruta wira wake, na ona hindi ona niona ni ndagitari wake na akamuria ati kana agirwo ni guthie na Musabweni, akimwira agithie kuria inagirwo akiinirwo akientertainwo na andu othe magikena muno, nioneka atari muno. Ni undu oguo ri nyimbo icio igitigithirio hau gatagati-ini na gwituika ati riu ri no tuinuke. Na thutha ucio maundu magikorwo makigaruruka. Riu twaikara nirio twathire no tugicoka tukigwa utuku kuri mundu retana. Twaithigwa mundu retana tukiona ni Mama Ngina Kenyatta uratwita atwira ukaigi ndirona muthe tarigwa wega. Twathie ri agatwira ati riri mwagira ki na ni ndi no ndu cokai. No twacokire kuigwa tugitwo. Twathie ri ni twakorire ari oho na ndagitari othe tukimeta magiuka tugika maundu maria mothe magiriire ndagitari mari hau, no athire uguo kahora gutari ati ciagwiriho kana ki ogukira uguo, na riu uhoro wake ugikinya hau. Kuringana na Wangui, miaka 4 iria akorirwo agitungatira mutongoria wa bururi, arauga okagira akamba guthoma ngathiti ciothe Nation, Standard, Taifa Leo ciothe ati agukira kiroko gutiri ndu wa bururi atoi kamwita muthe tondu ndio ritwa riria twamenyerete na nirio tuonaga agirire muno. Riu twakiria hamwe na muthe na ciana ciake na ageni aria angi magikorwo mokite. Undu uria nginyagia umuthi Wangui augaga wari undu wa mwanya gukorwo ahetwo kanya ga gutungatira mutongoria wa bururi hindi iyo Mzee Jomo Kenyatta. Handu-ini ha Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri.